Ũngĩona kaũndũ gaka ti karĩa ga kawaida. Itu rĩa kĩeha rĩkirĩte itũũra-inĩ rĩa Rare gĩtithia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũthuri na mũtumia wake kũhĩra nyũmba-inĩ ĩrĩa maraikaraga nginyagia gũkua ũtukũ wa ũmũthĩ. Kana mũtitũ wao haha. Erĩ acio merĩkanĩte mararĩ toro hĩndĩ ya mũtino ũcio kũrĩa kũronania mũtumia nĩarageretie kũhingũra mũrango ĩndĩ aratorio nĩ hinya wa mwaki hĩndĩ ĩrĩa arageragia kũhonokia mũthuriwe ũrĩa ũrakoragwo na wathe. Na nĩ atongoria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ tũmahũthagĩra ona thĩinĩ wa obici itũ, koguo nĩ tũraigua twĩna kĩeha kĩingĩ mũno, no nĩ ngũkĩenda gũkiuga nĩ pole. Mageria ma aikari ma kũhonokia erĩ acio nĩ maringire ihiga kũrĩa ningĩ ngari ya kũhoria mwaki ĩremereirwo nĩ kũingĩra itũra-inĩ rĩrĩ kumana na gũkundera na gũthũka gwa barabara. Mwĩrĩ wa mũtumia ũrarĩ haha mũrango-inĩ, nĩ arahingũrĩte gacũhĩ kamwe twĩrĩ agahitigia kamwe na mũrango nĩ wa ndiramu, nĩ wa cuma. No areciria agĩthiĩ kwenda gũthara mũthuriwe tondũ ndangĩhota nĩ disabled, nĩguo aratorio nĩ mwaki aragwa onake arambĩrĩria gũkĩhĩa. Twageria kũhũra nyũmba ndĩngĩratuĩkire. Mũtino ũyũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩtino ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda itũũra-inĩ rĩrĩ na ĩrakuruhanio na thĩna wa thitima, aikari makĩenda ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩa ũtambia wa hinya wa thitima ũkinyanĩirio itũũra-inĩ rĩrĩ ũtabanio. Moke nĩgetha mathime na marore na marore na marore transformer ĩrĩa ĩ harĩa, tondũ ona rĩu ũngĩhĩtũka ũguo ũthikĩrĩrie nĩ ũkũigua ĩkĩgamba tũrũtũrũ. Na mwaki wa gũkũ woka ũroka ũgĩtithagia ũgoka ũgĩtithagia. Gũkũ ũthuthuria wa mũtino ũyũ ũkĩambĩkwo, MCA wa mwena ũyũ Joseph Kirenga eranĩire nĩegũkorwo agĩteithĩrĩria aikari harĩ gũtigĩrĩra thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ũracũngĩrĩirie mũtino ũyũ nĩwetherwo kĩhonia gĩa gũtũra na oho andũ arĩa matũngĩtio hathara makorwo makĩrĩhwo. Ti kĩhoto na nĩ tũramarĩha na nĩ tũrĩhaga Gũgatuĩka mwaki ũgucũkaga ũũ, nĩ ta mũgucũki, nĩ ta raba, ũrĩa wonaga raba ĩkĩgucũka ũũ, ona wĩ nyũmba TV ndũngĩgwatia, na wagwatia ĩikaraga ĩkĩhoraga, moke matũthondekere na matigaikare. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.